Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩarĩria ciĩgiĩ gĩthomo na he ũndũ ũmwe ũrathiĩ meciria-inĩ makwa. Gen Z arĩa tũrona gwa kahinda gaka nĩ resort ya Kĩbakĩ ũrĩa waugire ciana ciothe ithiĩ cukuru. Mwana wothe wĩ mũciĩ arutwo athiĩ thukuru. Haya, rĩu harĩa tũrĩ ciana nyingĩ ona ngĩthiĩ na kũu mũciĩ na kũu Kabetetu na Mwĩmuto na kũu gwitũ nĩ ũrakora ciana nyingĩ mũno igĩthaka barabara. Very many kids irathaka barabara. Isitoshe gũkũ kĩrĩa ũgĩthiĩ traffic-inĩ ciana ina tũratathi twa sponsora. I know. Sponsora. Karatathi twathiaga thivonjera. Nĩ ndĩrenda mũno twarĩrĩrie ũhoro wa effect ĩrĩa tũrona gwa kahinda gaka ya Gen Z empowerment. Andũ meyũĩ andũ mareyumĩria rĩ. Thutha wa mĩaka ĩngĩ 10 twendire effect ya ũrĩa gĩthomo kĩrathogwo agenye ĩgakorwo ĩhana atĩa bũrũri ũyũ. Thank you Jenga. Reke nyambe ndũngĩtuĩkire ndĩ wa thirikari ona ũtuĩke ndĩ no twĩrire ngĩtũĩtwo nĩ thirikari no ndĩ wa kĩama kĩa UDA gĩa thirikari no ndiandĩkĩtwo nĩ thirikari. No nĩ ngwaria fact na nĩ wega ndũĩ nyendaga kwaria na fact waihũra nĩ kuma ndatuĩka wakiri ndiendaga kũhũyũka nyendaga kwaria facts iria ũngĩtwara kinya igoti-inĩ na irũgamĩrĩre igoti-inĩ. Nyambe njoke he prof nĩ he kiugo gwĩtire haha kia report yetagwo Presidential Working Party on Education Reforms. Okay, na report yo nĩ ya June 2023. Of course yambĩrĩirie President Ruto aingĩra ũguo ũgĩkwo public participation ona ndeciragia Janet arĩ kamĩtĩ-inĩ ona nĩ clarify auga ndarĩ ho. Niĩ nĩ mangorire Janet ona hĩndĩ ĩyo ndarĩ CEC county ya Nyandarua tondũ nĩguo twari transition nĩgetha to hand over kuri regime ĩrĩa yacagũrirwo. Na prof auga kwĩ irathi ciakĩtwo nyingĩ mũno secondary tũgĩciria junior secondary ĩgathiĩ secondary all of a sudden ĩgĩcoka kũ ĩgĩcoka primary. What resulted to that? Rĩrĩa President Ruto oire rĩ, remember andũ arĩa makĩte irathi icio rĩ nĩ regime ya President Uhuru Kenyatta na nĩ wega ndauga twaragie facts so ciakĩtwo between period ya 2017 kinya 2022 nĩyo hĩndĩ ĩyo Magoha athiũrũkaga akĩmĩkaga ciuani ciaku irathi icio. The fact that na nĩ njũĩ hĩndĩ ĩyo na Janet tona hĩndĩ ĩyo ndarĩ union-inĩ twĩna association nĩ twanegenire mũno tondũ nĩtaugaga atĩrĩrĩ hold on twambe tuĩke public participation nĩgetha tumenye atĩrĩrĩ mwana ũyũ wa junior secondary kana karĩa gakwa getagwo gĩcũhitha ici ke grade 6 nĩgetha nĩ ndikarathiĩ nĩ ndiga gũthiĩ kareka kĩgeranio kĩa KIPSEA nĩgetha gathiĩ junior rĩ nĩkagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gagĩthiĩ secondary haraihu na nyina because ona mũthĩ ũyũ no kana gatindaga he nyina aciari ene nĩo maregire makiuga hihi ciana cia junior secondary tigathiĩ senior school atĩrĩu rĩngĩ mwana wa Janet aume Nairobi atwarwo nĩ tukiuge etwo rĩngĩ Maseno athiĩ othe wĩtu Kisumu kana etwo Kakamega High School makirega makiuga ciana nĩ irime-inĩ kĩ at primary school that were existing. Iyo ndiarĩ ona decision yarĩ input ya aciari o ene. Are we together? Na nĩ gwĩkwo public participation na nĩ ya document 392 pages Presidential Working Party on Education Reforms na aciari mauga ciana citũ nĩ cikare prima na nĩ ũronire kinya effect ya ũndũ ta ũcio rĩrĩa kũrarĩ na mwaki cukuru ĩno ĩhaha ĩretagwo atĩa ĩno ya airĩtu ĩrahinga mũtumici such that ona aciari maraugaga ona kabogo ciana citũ itathire kĩ twana tũtũ ni tondũ maraugaga ko mwaki waumĩra junior secondary kuru ona nĩ tũndũ ingĩ tũngĩakua mũno tona kũra gatingĩmenya gekũra kũgekumĩrĩra nako. Are you together? In other words, ndĩrenda kuuga atĩ President Ruto okari he was trying to cure that mischief na nĩ ngwĩrire thĩinĩ wa tho he kĩndũ gĩtagwo curing of mischief nĩkĩo ũrenda kũhonia ageragia kũrectify mistake ĩyo tondũ korwo ĩrekĩkire ta rĩu ciana icio ciĩ senior school in fact ona rĩu ũguo tũramũhũra ona tũngĩmũhũrĩte zaidi but he tried to rectify. Number 2 reke njoke he Janet nĩ agweta ũhoro wa capitation which is true and because it's a fact ndĩkinyaga yothe no reke tũrore genesis ya capitation Janet harĩa yambĩrĩirie
mwaka wa 2008 rare free primary education yabe, and that is data and statistics. My first degree was mathematics, physics and chemistry. So I combine law and data and facts. Yali kifaki abiriria 2008 capitation per head then one secondary school yali 10,625 shillings. Okay? Egioka kuma 08 2012 2013 Uhuru akiwa a president ekiogererwo. Okay? No, 2015 sorry ekiogererwo egioka 12,000 okay 877 shillings. Nona yogererwo na shiringi cigana na hakuhi ngiri na magana mugwanja ũguo almost that tugioka 2018 rĩrĩa president Ruto acagurirwo regime yake yarugire Uhuru no president Ruto acagurwo I mean Uhuru sorry 2017 rĩrĩa president Uhuru acagurirwo yarugire from 12,000 yes 877 to 22,244 yes. which is there today. Yes. Yaruga na hakuhi ngiri 10 na how no deficit ya capitation ya abiriria. In fact ungirora report yandikitwo ni former Kesha chair Idimuri atanauma when they petitioned parliament in 2021 adikite akauga thina witu wa abiriria 2018 toni hotwa abiriria the first deficit ya mbere ndingirire tugithi kuingira 2019 ri covid yagioka revenue projections ya thirikari citiathie thi ni ambia kwambatira by the time president Ruto oyaga thirikari 2022-2023 deficit ya capitation thini wa secondary school ya batirite igakinya almost 60 billion. Can you speak per child? Taria per child tondu oro wa billion ni muingi. You see, auga per child. You see, nigetha mukenya ri amenye atiriri pa mwana ri. Yes. Mbeca cigana. Yes. Tariu ri ongirora ona ongirora tariu that what was discussed last year. Yes. Out of 22 ciatumirwo around 16,000 and something. Ugo ni kwari na deficit ya tigari. Yes. What are we saying? Trouga atiriri. Of course onogera toro agiri thatatu. Onogera ciana taru currently twina ciana almost around 4 million secondary school children. Onogai na deficit area iho. You'll be able to get what per child agate. And it's a fact. Ugo ni cumulative ya kuma 2018 na 2018 all the way to 2022 ni Uhuru wari president. Ugu ni kwari na deficit. So ono yo kari riu kiri arageria gwikari ni kugeria guthie na mbere go finance ore tondu riu wageria kuga ati ni ukukiria deficit ndio hota kumikiria because it's accumulative for ages which was not him. Are we together? It thought you were actually president at that particular time. No. Wakenya taboru gamyo hau. Itugwa we mwarimu. Na ithuĩ tũrĩ o andũ gũkũ oge kidogo. Nĩkĩ kia informira Uhuru amitware ngiri cio agweta. Nĩngũkwĩra nĩkĩ. In fact ona Janet ĩtondũ rĩrĩ nĩ ciarũga. Nĩ ciarũga. Kibaki nĩoka ĩtugwa wangwa ngiri 10. Kibaki oka akihana ngiri 10 na magana 12. Uhuru oka 2015 amekinyia ngiri 12. Uhuru 2018 amirugia kinya ngiri 22 na magana 244. No danatuma ciothe. Mwaka wa 2014 ni task force report which is true ya mundu itagwo honorable Kilemi Mwiria na ndari member wa task force iyo. Ndari member wa task force iyo. Yauga atiriri twarora disku tondu government program ri ni ya free day secondary education. Ugu iyo niyo yari inspiration ya Uhuru. That day school mwana agokira agathie cukuru tuikara thi twita task force ri tugika calculation na mbeca iria ciendekanaga ciothe nigetha mwana athome day school ri nicio icio ngiri 22 na magana na niho president Uhuru Kenyatta augeirie atiriri let us take this capitation to 22,244 ndenda kuonia muthuri uyu atiriri goodwill ndio kanona goodwill ni atiriri ni arenda gwika na ni ageria gutuma ni arenda vio katucoke kwagene no tukudakwira muthoni atiriri ni kurania then thino cio ni nywe mwarehire ndukura budget ri kwina kindu gitagwo budgeting
and appropriation. Yes. Tondu Uhuru ni ongerera nginya ngiri 22 ciari bia ciume bia icio ri ni cia appropriate ni bunge na bunge ni auga atiriri that money is available. Thina witu tietikana kwi mbeca kana gutire, and that is a fact. Tondu korwo gutire mbeca ri 22,000 ici cia horo maita pa mwana ri nicio mbeca iria parliament ra approve na yauga niguo kurigana na budget itu ri mbeca ici no tuhote gutuma. No kizungumkuti kiriri kati ya budget ino ni approve ri na haria Ministry of Finance ini ri kuring fence mbeca cia mwana na niguo ndirenda kuriha wangenye ndimwire atiriri ni mafio ati ona Uhuru ri president ri ndahotire gutuma cie ciothe ngiri 22 no ni ahakikishaga akauga ati ngiri 18 ni ciathie kuri mwana o kuri mwana na twina commitment ito ni ngiri 22. Point ito ya departure na aya ni atiriri ni kuciruta na guka kuga atiriri ndana inform wari mwega Uhuru wa informetwo ni report gucitwara iguru ri ndirenda anyonie report ine ya mu inform atiriri ati cost ya githomo ni yagwa koguo ithuĩ rĩ tureka 12,000 ni haphazardness kirute haha ndina kesha report ino ya idimuri na Janet yo ni nguguikiria I have the kesha report ya idimuri na no it's not an authority iyo ni report ya rĩrĩ it's an opinion from kesha ma secondary school heads nio marauga atirĩrĩ na kesha report ri niyo ya raise concerns ikiuga atirĩrĩ thina witu wambiriirie rĩrĩ thirikari ni yauga ikuheana 22,244. Yes. But in real sense the same government ya Uhuru yona tukihuraga Ruto do it's good also mugara muwe na haki umpe yona tukihuraga Ruto ni yauga thirikari ya Uhuru Ruto wakiri president by then ni yauga wega to allocate 22,244 but in real sense the money did not reach 22,200. Ciathiaga cigana tagatĩrĩrĩ ciathiaga cigana nigetha turore atirĩrĩ ciathiaga 18 16 17 no tha ici rĩ cirathiĩ cigana 12 mugara muwe haki tumuhere ku haya no igwa ni tweka uguo gwacoka guoka rĩ wage bill na the physical there is what we call physical budget ya bururi mugima physical area yothe irarora the projection cia bururi mugima Woka COVID to a overborrow. Are we together? As a country to a borrow, financing recurrent expenditure. Uguriria President Ruto aroka kuoya. In fact, no go facts na Janet. I'll give you facts. Ruto oire 2022. Ile kitondo ali deputy president for just a minute Janet. Ni etha twalie na facts. Ugira tukwalia na facts. Tutekuruga. Riria Ruto oire 2020. I wanted to give you that figure because I have it. I think I'll get it later. Riria oire besha iria ciatumirwo tondu nirio raigwa physical budget na thire wa bururi public debt yari iguru fiu. It was skyrocketing. Ciatumirwo 58% of what was required. No, 58% ya 22,244. The next year, which was 2020, that was 2023. 2024, yabaterire egikinya 72%. And I have figures and I have circulars from of the what? NPS Of what? Of 22,244. The third year, which was 2025, that was last year, yabaterire ni egikinya 73%. Meaning, akoretwo o icio ciariho akoretwo thirikari ikiambateria because I have circulars and I'll give you even figures. Niki kirato mashikirie cukuru aikoro we urauga ni ciongereirwo ri arimu ni kuhenania marahenania makiuga ati mara receive ngiri 12 arimu aria maratuthikiriria ni matwiri atiriri and you know because we have a problem with this government. You see Janet, ati ni information iria marutaga ri ithuĩ twingira hau ndire information iyo tio riu turarigwa atiriri ni hatu tugacemania turania atiriri we urauga ũ no ithuĩ turarecivire mbeca cigana ũ ici ire cithiĩte cirathie ku mbeca cirauma igathiko basi prof ndathikiriria Janet reke nguhe circular ya cia 2020 ndakwĩra tigana circular no you see these are facts Janet a circular dated 25th September 2023 yes 2,512. A circular dated 14th June 2023. 3,381. A circular dated 26th January 2023. Per child matuma beshigana per child. Ndenda gukuhe tabulation area ya thire 2023 alone.
yathire 12,645 pa mwana 12 na ndirareha I'm giving you facts I'm giving you facts Janet haya tume hau we Uhuru ametigite kindu to Uhuru ametigite 22,000 which was no ni chigana cia atwaraga which was not going atwaraga chigana which was not going atwaraga wona rutoka ni uri budget ya hihinya ndira guthomera sakura you see this is not wakenya ni guthikiriria ora ni gutwika wa guthikiriria wakenya tiga kugweta president teketuge ona njogo ndugweta thirikari yatumire mbeca Uhuru wa Kenyatta akiuma ri atumite mbeca cigana sakura kota na sakura kuna sakura ciothe I have them here you know I keep those sakura ogicaria ri prof haya reke ngwa ya 2024 I have it here a circular dated 22nd August 2024 3,380. A circular dated 9th April 2024, 4,505 and 50 cents. A circular dated 17th June 2024, 8,319. Total 16,205 and 90 cents, which translate to 72.86%. Which is still Those lower. are facts. Which is lower. It is not Which even is my low. own data. Which is still low. Gwenda gukuonia atiriri. Gwenda gukuonia atiriri adiroka haha. And when I'm tabulating this figure, because these are documents that are in my office. correct Are we together? Yes. Na gwenda gukwira atiriri that riria President Ruto okireri akorire wage bill na public debt. aukire kuma ku tabotiga nini So, and capitation disbursement to school, by the way, has been increasing. ora mwari murara Are we together? Uhuru atigirie ngiri atigire akihena ngiri 18 No rere. Kaira ugete 18 ri ni ndarehe facts. Nduwe warehe 16 Janet ni yarehe ya 18. ona Ndio kuba baba team. In real sense it was not 18. It was not 18. Because I was there. It was not 18. wathikiriria uhoro uyu ri tondu ani andu maikarite sector-ini ya githomo nao otore nayo wi sector-ini githomo ni kirwaru Yes. kina limonia na limonia ni kuraga yuragaga Definitely. tugwika atia tu research ona tungiuga figures na facts the fact is mwana arenda gukorwo thukuru agithoma na wikite management science In fact, ngoiguaga ndi very uncomfortable. Ndajia kuigua uria giuka akorire kehana na ki. Ndaririkana discussion ndari nayo handu tukidiscuss uhoro wa SHA. Mundu one of the presenters aroria, why is the Minister of Health aroiga SHA ni raruta wira? Because statistics ni ironania ati bilioni ici nĩ irĩhĩtwo thibitarĩ ici. That alone nĩ gũkuonia nĩ raruta kĩ. Nĩkĩo ararigwo nĩkĩ Kenyans maroiga ndĩraruta wĩra. Now, if you go a little deeper, nake ũyũ ũkĩrĩa rĩ government auditor rĩ agathiĩ akarora nĩ ndĩhe akoya stakabadhi. Akona he thibitarĩ yarĩhirwo ĩkĩte open surgery ya ngoro 8 in a day na ĩna gũkũ Gĩtui. Akoria atĩrĩrĩ nĩ possible gwĩka operation cia open heart surgery 8 mũthenya ũmwe gathibitarĩ kena gũkũ Machako na Machako with all due respect to the region. Ũguo nĩ ndĩhe SHA nĩ ĩraruta wĩra nĩ ĩrarĩha no rĩrĩ ĩrarĩha kĩ no rika mbeca ici iramba kũgera through a private party itirathiĩ to exchequer. So statistics might be there but they can mislead. Number 2 joke harĩa uma tondu I've seen very nice paperwork in whatever at the ministry level. No rĩu wathiĩ harĩa ndirikanaga because I've served as a chair wa board ya Shukuru for more than 15 years. No doing me there. And here
instructions iheanagwo through directorate ya githomo no what is happening on the ground ni tofauti na nikio rimuonaga principals me very frustrated because they have been told given instructions dwanona PS yakiuga mbeca icio gugikinya turatumire ira ni nyumu no ungeuria principal ya we yari akiria in fact ni ndonaga rimwe principal ndondienda kugweta ni thukuru ire ku ni ndona kungiageire kaundu ta kamuhuruto ka indiscipline ni advisaga muno andu aya ni mambe mainuke nigetha horerie gatheri karia gatigarite thito na kathandika to mbia itire iraikinya ahota gutindika thiko ni ahota gutindika thie akirwa kana ni gukinyeria so the situation on the ground is very tricky na kiria kiratuma wone andu mena matuko yari ni tondu minister wa treasury ni erega gutwira uhoro uyu wa funding eno ti sustainable oe githomo niki githomo is a matter of national security na jokete hari okuritie no coke uririkane mundu uyu ri mwana wake ringi atarathie thukuru kana aratinda makigiana na mwarimu ri ni aracoka kona ikirio kanyamu no ahote gukomba etagwo atia ino ya hasira njirega kuona statistics njega muno cia the amount ni 6 billion kana cigana iria iria ciumite no ndiamachirwo na iria icokete after each billion ici ciothe nĩ tũheanĩte nĩ korwo president ambire kũrũgama oige nĩ ndarũgamia ndeto icio cia SHA kĩrĩa gĩgũikagio gwa SHA twambe twĩkie thukuru acoke oige atĩrĩrĩ Mũkenya no arona nyamũ ta ici cia empowerment warora mbeca iria irahũthĩka uhoro-inĩ wa empowerment na kundu guku kwina CDF kwina governor na kwina disbursement ya governor na ki riu ri mundu uyu ordinary ni ekuona a lot of wastage no ta imagine korwo ta riu speech yo kuheanaga state house tari korwo arugamire akiuga this empowerment program na kathalika ni ndacirugamia because we are trying to get kiasi kaigana na kia mbeca twikire ku acoke oige atiriri ndakwende kwari na those circulars oige atiriri wabici iria iratigarite iguragirwo ngatheti na kathalika mundu ni aguragira ngatheti yake na karuga cai wake those budgets na kathalika ni njui ni kwena circulars ta icio ndirikanaga uria hindi ya mundu ni ari leadership style yake hindi ya Kibaki you never sometimes we are forgetting kana ari oku the systems were allowed to work riu githomo nigetha njoke hari ukunjuritie githomo ni a matter of national security ndoigo guo niki na to university right from whatever grade 1 the moment institutions in the education subsystem ciaremwo ni kuruta wira uria ucikoni effectively niguga madagitari maria tugukorwo namo ni kirai arimu aria tugukorwo nao mawakiri maria tugukorwo namo every profession tondu miundo msingi iria yagireyo ni gukorwo in place nigetha hote ku produce that human capital ni compromised ouga muthingi ni wathingitha na ni all sectors riu umenye toguo muthuru ya gweta Gen Z no turarigagwo andu aya maroimire nako ni ka exposure karia in fact ona ndiroragia ikorwo laptop iria Kibaki enda kunengera ciana cie class 1 ni ya succeedire ndi mugirona rugano rwe tukira home kwira aha now riu githetwe iga ni turona riu ciana igithakana ni hindi ya thukuru twaga kucenjia na twa compromise the education system tukuriha a very expensive price 10 to 20 years to come tukariha whatever very expensively joke nyumeo hau university nacio ni turi kachenge riu jadi uhoro wa university he kaja twageire ya riri ya thirikari ni responsible for kufund so capitation for the last 20 years of the university koletwe kigwe no rimwe ni njuragia atiriri and from what I've learned from other universities especially outside the country ukona
kwina opportunities nyingi muno universities ingihota ku make whatever go generate income. No riri we are tuned the perception itu ni riri ni wira ni role ya thirikari. Yes, thirikari ina that role. No, ona ithuĩ nĩtwagĩrĩirwo na niĩ korwo nĩ niĩ president ingĩra universities, can you come to State House mũnjĩre atĩrĩrĩ, what are you able to do so that what can you be able to do mũngĩkĩra thirikari tũkamũrĩhaga inyuĩ. I mean, ta rĩu harĩ he hĩndĩ gĩana example gũkũ kwa immigration kwĩ hĩndĩ kũrahanaga ndonyo ya kĩrĩa marigiti ũkĩenda ũhoro wa passport na kĩrĩ wa mbere wakoraga andũ maraire hau mokire 4 na mabroka maingĩ mũno makoragwo na ndũngĩrekwo ũingĩre hena go between nyingĩ yũmũthĩ hana atĩa. Very clear. And what happened? It was immigration talking with a university tegũtinda ngĩgweta, and the first thing was, where are the bottlenecks? Kotage gweta university. Ndiga utinda ngĩgweta. Ndiga tuĩke ndĩrahũra kĩrĩa. What are the bottlenecks? Niki tuma mũndũ okahakane. Oko wakora process ya uko apply passport na kadhalika, stages issue itioĩkaine, document iria wagĩrĩirwo nĩ gũka nacio tikiria. Kaundu raithi muno ona wĩra ũcio warutagwo nginya nĩ arutwo gũthondeka kĩrĩa ga questionnaire karaikĩrio githĩ details itirĩ haha ndũiyũririe thimũ ũgatũmĩrwo kĩrĩa ka Google form ũkaiyũria thĩna ũkĩoneka nĩ ũrĩkũ, solution ĩgĩcario. Rĩu ũngĩthiĩ kuo ona thigari iria ũcemanagia nacio harĩa mũrango-inĩ, they are very professional, very firm, very professional, with a smile on their faces. Some of these messes in public service, kwa migunda, kwa ifade and so forth. If atongoria aria twina even in these institutions mangikorwo me forward looking, ndienda ko blame just the top, makorwo me forward looking, tonaguo bururi wa Kenya ungirora even ethically. Tariu rĩrĩa wona tariu ingĩũka njuge nĩ ngũgũ support kũrĩa Kasarani ngũrehe milioni 150. Now ndĩragũkũrehera nĩ kwenda nyendete andũ a Kasarani ona ndũmoyo ona ti moyo na njetereire rĩrĩ ũingĩre njuge ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũkũririkana kaũndũ karĩa nĩ ũrandika handũ harĩa rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ kwĩna gĩtenda gĩkĩ kĩa KPA na githĩ ndũrĩ kamĩtĩ-inĩ ya kĩna tera mũndũ ũcio tamakia mũndũ ũcio uge nĩ ũkũmwĩta nĩ ũraigua kwĩna corruption njũru mũno KPA. That is our culture. Nathaka kũrũge njini tondũ mwena ũrĩa ũngĩ no thakare no ndĩ nĩ aranyenda hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndoiga atĩrĩrĩ kĩrĩa rĩmwe kĩgire na twanageria kwandĩkĩra government through various ministries. We can do this. Why are you getting people from out of the country? We can do this. He hĩndĩ twageretie tondũ twĩna patents ta cigana na cia organic fertilizer. Tukigeria tukiuga atĩrĩrĩ fertilizer nĩ importagwo anga kuma Būrūri-inĩ ya macani rĩ. We can do this locally. No na ti university produce tukupatina na investors. Tuigagĩrwo go State House. Adata. Tuigagĩrwo go State. Tukihũrĩrwo hĩ mũno tukĩrwo this is brilliant. Nĩ hĩndĩ yao. Nĩ hĩndĩ ya Uhuru. Uhuru akĩheana instructions. Akiugate. Na marũa makĩandĩkwo kuma gwa Kĩnyua na kadhalika. Ndeke makinye kahandũ hetagwo rĩrĩ. Ndahamenya. Bureau PS karĩa ke hau. Wanda secretary matora. Tũtiacokire kũigua. Kĩnyua mandĩkĩra nĩ atũkobagĩria copy. No, in short, ndeto nĩ yaharaganire very fast. Yarĩkĩrĩirie hau nĩho ndĩrabata mũno na. It never even saw the light of the day. Mwacemania na president. Tũtiacokire na twacemania na Kĩnyua. Kĩnyua andĩka marũa. Na twatindĩte kuo mũthenya mũgima na kĩna twamenya rĩu. Ndĩroiga atĩrĩrĩ. It doesn't matter who was the president. Ta rĩu andũ arĩa twakori nĩ wĩigua kwĩna goodwill igũrũ. I get you, Prof. Rĩu wakora ma director level under secretary na kadhalika nĩho ndarealize rĩu mũraruta kĩrĩa
ngiĩca-inĩ wanyu mũkamenya kĩ mũkamenya ngamĩra ndeke mũrũri ũcio rĩ mũrũri ũcio wekĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kioko atwĩra twambe tũikĩrie rũciũ mũrigainie ndũkarute ngi ũcunge ngi ũmerie ngamĩra reke tũikĩrie ndĩngĩmeruka